Mũcemanio wa kambĩini. Kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET kĩrenda maratathi ma gĩthomo ma ateti na aruti wĩra a mũingĩ mathuthurio. Na ngui na nyau 1,000 iratanywo gũthecwo Machakos kambĩini-inĩ ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa kũgũrũka kwa ngui. Tũcokere ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa kiumia tarĩki 19 mweri wa gatandatũ, mũthenya wa gũkũngũĩra mwanake, mũthuri kana mũndũrũme oro wothe wĩtĩtwo baba. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta. Happy Father's Day kũrĩ inyuĩ inyuothe. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Kamĩtĩ ya IEBC ĩrĩa ĩrathikĩrĩria na gũtuithania macira marĩa maracuka ateti maũndũ-inĩ matiganĩte nĩ ĩratanywo kũheana matua mayo macira-inĩ marĩa mang'etheire Johnson Sakaja hamwe na Wavinya Ndeti. Sakaja aumĩrĩte kĩharo kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaũntĩ ya Nairobi, nake Wavinya akĩrũgama kũhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaũntĩ ya Machakos. Tũgũtware kũu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũthikĩrĩrie ũrĩa macira macio marathiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya IEBC. Executive Committee, in our view, does not offer, avail, or have the effect of setting aside or reversing his removal from office by way of resolution, by way of resolution of the County Assembly, especially noting the dismissal of petition number 208 of 2019, Paul Karungo Thang'wa versus Speaker Kiambu County and two others, which had offered temporary relief against the complainant's removal from office. The court in petition 208 of 2019, at paragraph 35 thereof, also noted as follows in respect to the contempt proceedings taken out by the complainant against the Speaker and Clerk Kiambu County. At paragraph 35, the court stated that there was an application filed by the petitioner on 18th November 2019 asking the court to cite the second respondent for contempt for having facilitated debate and tabling of the select committee report. The application does not appear to have been argued, and there is no finding that the respondents acted in contempt of orders made on 7th November 2019. The record indicates that on 27th of August 2020, pending applications were marked as withdrawn, with no orders to cause. This would include the application by the petitioner asking the court to deliberate on the issue of contempt dated 18th November 2019. The court, therefore, makes a finding on contempt. The court cannot, therefore, make a finding on contempt, though the main petition, the relevant application which such finding could have been made, having been withdrawn. Therefore, this committee finds it difficult to understand why the complainant would depose that the County Assembly acted contemptuously in conveying the resolution from the County Assembly to the County Governor respecting the complainant's removal, noting the finding of the court in paragraph 6 above. In light of what is stated above, it is clear in the mind of the committee that indeed the complainant was removed from office and all orders that restrained the said removal have been vacated. The removal stands. Suffice it to state, and for clarity, the complainant was not impeached, but removed from office by resolution of the Kiambu County Assembly. The committee notes that at paragraph 17 of the complainant's affidavit in support of the complaint produced a notice of appeal dated 8th of February 2022 as an extra PKT 8 from the decision of the judgment of Honorable James Rika dated the 28th January 2022, which notice of appeal is lodged on the face of it at the Employment and Labor Relations Court in Milimani on 8th February 2022. The complainant further requested for certified copies of proceedings, judgment and decree by the letter dated 3rd February 2022. However, as we have found above at paragraph 29, the removal from office of the complainant stands valid and is not vitiated by the intention expressed to pursue an appeal by way of filing a notice of appeal. It is further uncontested that the complainant appeared before the returning officer for nomination on the 7th June 2022 at 6:30 p.m., which the returning officer in his affidavit at paragraph 6 stated was outside the timelines as prescribed in Gazette Notice 432 of 20th January 2022, and therefore could not register the complainant as a candidate, and made the remarks on Statutory Form 16, which is the candidate's nomination paper, produced as AMN 4 therein. That the importance of observing timelines in election processes, including nominations, cannot be overstated, as was held in the case of Harun Madali, and we then reproduce it. We come now to our findings. Our analysis of the fact and law as presented leads us to the conclusion that the respondent acted within the law in declining to clear the complainant on account of him having been removed from public office and presenting himself for nomination outside the gazetted times. These are the final orders. In light of the foregoing, the committee upholds the decision of the returning officer in declining to nominate the complainant, and the complaint is hereby dismissed with no orders to costs. Yes, Mr. Nganga. Yes, Chair members, Iyo nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩrĩa ĩthondeketwo gũthikĩrĩria matata marĩa mothe mahutanĩtie na macira marĩa mahutanĩtie na arĩa marahũrana iturwa itiganĩte. Ririkana macira macio marĩ makĩria 260 na cira ũrĩa ũratuithanio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa mathomo kana maratathi ma mathomo ma Johnson Sakaja arahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana kĩa Nairobi hamwe na Wavinya Ndeti na kĩarethana na gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Machakos na tigiti wa kĩama kĩa Wiper. Tũgũcokia kũu wona commission ĩno yakuhĩrĩria gũkorwo kĩheana itua rĩa mũthia igũrũ rĩa maratathi ma gĩthomo ma ateti aya erĩ. No kwa ihinda rĩrĩ tũgũtware kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi kũrĩa kanitha wa Akorino ũrĩ na igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha ũcio wanjĩrĩirio. Igongona rĩu rĩratabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, mahoya makĩrongoreria kũhoera bũrũri rĩrĩ twerekeire hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Andĩkĩtwo mohoro wa Njikũ wa Kĩwani ambĩte hema kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Kasarani. Tũkũnyitana nake na njĩra ya moko tũcorere mbica ya ũrĩa igongona rĩu rĩratambarũka na harĩa rĩkinyĩte gũkinya ithaa rĩrĩ. Nĩ gwethana tũrethana na Wanjikũ wa Kĩmani. Ũguo nĩguo igongona rĩu rĩrathiĩ na mbere kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa thĩiniĩ. Nĩ kũgeria tũrageria kũnyitanĩra na Wanjikũ wa Kĩmani mwandĩki witũ wa mohoro arĩ kĩharo-inĩ kĩu gĩa Kasarani kũrĩa igongona rĩu rĩrathiĩ na mbere nĩgetha agĩtũcorere mbica ya ũrĩa kũhana mũno makĩria hihi kana kũrĩa ateti mekinyĩte thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩrĩ kanitha wa Akorino ũrakũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha ũcio wanjĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgũtwara kũu na njĩra ĩmwe kwa kahinda gatarĩ haraya tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro tũkũmenyithie ndũmĩrĩri kana marĩa megũkorwo makĩrekererio kana makĩarĩrĩrio gĩikaro-inĩ gĩkĩ. No nginya gũkorwo nĩ gũgũkorwo na mĩario ĩhutanĩtie na ũteti mũno makĩria rĩrĩ wakĩrĩirie tũtigĩtie rungu rwa mĩeri 2 mbere ya gĩthurano gũtabanio tarĩki 9 mweri wa 8. Thengio muno Muriuki wa Mucoki. Gũkũ nĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa kũrĩ na igongona rĩa mwanya rĩa arũmĩrĩri kana kanitha wa Akorino. Thengio muno Muriuki wa Mucoki. Gũkũ nĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya kũrĩ arũmĩrĩri a kanitha kana wĩtĩkio etĩkia a kanitha wa Gĩkũrinũ kũrĩa marathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha ũyũ wambĩrĩirie. Na mũthenya wa ũmũthĩ kanitha ũyũ arũmĩrĩri a kuma kaunti ciothe cia bũrũri arĩa mathomaga na Gĩkũrinũ mekinyĩtie gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩgetha makorwo magĩkũngũĩra mũthenya ũyũ marĩ hamwe, nĩgetha matuĩke a gũkũngũĩra mũthenya ũyũ marĩ hamwe. Na ta ũrĩa ũrona thutha wakwa nĩ arũmĩrĩri a marathiĩ magĩkinyagia makĩingĩraga nyũmba ĩno ya mĩcemanio ya thĩinĩ ya Kasarani kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani tondũ nĩkuo igongona rĩkĩrĩ. Na ririkana atĩ Muriuki wa Mucoki ũmũthĩ mũgeni wa gĩtĩo ti ũngĩ nĩ President Uhuru Kenyatta nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩkinya gũkũ. Tũkĩririkana atĩ igongona rĩa o mwaka rĩa o mwaka rĩa kanitha ũyũ kana etĩkia a ndini ĩno ya Gĩkũrinũ nĩ mekinyagia President Uhuru Kenyatta nĩ akoragwo arĩ mũgeni wa mwanya thĩinĩ wa igongona rĩu, na ũguo President Uhuru Kenyatta nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩkinya gũkũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Muriuki ingĩenda twĩre mwĩroreri witũ nĩ atĩrĩrĩ, kanitha ũyũ wa Gĩkũrinũ wambĩrĩirie mwaka wa 1922, na nĩkĩo kanitha ũyũ ũragĩkinyia mĩaka 100, na mawĩtĩkio mao magĩkorwo matukanĩte na kuma Bibilia na mĩkĩre ya Ũgĩkũyũ. Tũkĩririkana atĩ etĩkia kanitha ũyũ makoragwo marĩ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na rũthiomi rũrũ tũraria rwa Gĩkũyũ, nĩkĩo makĩgomanĩte haha makũngũĩre mũthenya ũcio. Tũkĩririkana atĩ o mwaka o mwaka nĩ matabanagia igongona rĩrĩ, na thengia ya ũguo nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩhoera bũrũri. Ririkana atĩ nĩ twerekeire gĩthurano kĩnene mweri-inĩ wa 8, ũguo no maratanywo gũkorwo makĩhoera bũrũri, na thengia ya ũguo no tũraigua atĩ ageni a gĩtĩo angĩ ta Raila Amolo Odinga wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya onake nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyia thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ, nĩgetha kanitha ũyũ ũgĩkũngũĩra mĩaka 100 magĩkorwo makĩnyitanĩra nao, o ũndũ ũmwe na arũmĩrĩri kana ateti kuma mĩahũ ĩtiganĩte nĩ matanyĩtwo ona gũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Na ũguo nĩ tũgũikara tũkĩmenyithagia mwĩroreri wa Inooro TV marĩa mekũhanĩka, tondũ nĩ tũkĩũĩ hihi President Uhuru Kenyatta nĩ ekwaranĩria nao, nĩ ekwaria na rũthiomi rũrũ, hihi no tũkĩrĩgĩrĩire ũteti ũrĩa ũkwĩyumĩria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha tũtuĩke a kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV. Kimani ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro wa Njikũ wa Kimani arĩ kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kũrĩa toguo agĩtũtarĩria igongona rĩu rĩrathiĩ na mbere, na President Uhuru Kenyatta nĩwe ũgũkorwo arĩ mũgeni wa gĩtĩo. Tũkũmenyithia ũrĩa kana ndũmĩrĩri iria ikũheanwo mohoro-inĩ maitũ ma thutha-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ na nginya thaa 3. Tũtware rũgongo rwa bũrũri rĩu. Mũmbunge wa Garissa Town Eden Duale nĩorĩtie honge cia ũthuthuria itigetĩkĩre kũhũthĩrwo gĩũteti harĩ ũthuthuria wa maratathi ma mathomo ma seneta wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja rĩrĩ ang'etheirwo nĩ mateta ma gũkorwo na maratathi matakinyanĩirie mathomo ma degree. Duale augĩte Sakaja nĩ ahingĩtie ikĩro iria irabatarania kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Nairobi. I want to tell the leadership of the criminal justice system, the DCI, the IG, the DPP, the EACC, and other institutions like the Commission for University Education, that those who are in power have got 52 days to go. Do not be used. Violation of the Constitution, the use of the criminal justice system for actions outside their mandate will be revisited. And Johnson Sakaja will go to the ballot. The people, the great people of Nairobi will decide, and they will make a decision. Nakĩo kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET nĩkĩũrĩtie thirikari gũthondeka ndundu ya gũthuthuria maratathi ma mathomo ma ateti o ũndũ ũmwe na aruti wĩra othe a thirikari. Mũnini wa mwandĩki mũnene wa KUPPET augĩte mũtugo wa andũ kũgũra maratathi ma gĩthomo nĩ ũranyararithia mũtaratara wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ. Karo Kĩnyugo Mwaũra nĩ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra mĩhang'o ya komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ gũthuthuria kana arĩa maracaria iturwa gĩthurano-inĩ gĩũkĩte nĩ makinyanĩirie ikĩro cia ũtongoria, gĩkĩro kĩmwe arĩ gĩthomo. Rĩu kĩama kĩa arutani KUPPET kiugĩte harĩ bata thirikari kũmba ndundu ĩrĩa gũthuthuria certificate cia ateti o ũndũ ũmwe na aruti a wĩra wabici-inĩ cia thirikari, thutha wa kuoneka atĩ amwe a arĩa maracaria ũtongoria marĩ na maratathi ma maheni. So we are making a demand to the government that they need to mobilize all the systems of governance to investigate the certificates of the politicians and the public servants. We cannot go like this. We have lost faith to our children because we keep on telling them, if you want to succeed, just excel in education. But most of the people who have succeeded, seemingly, have bought their certificates. KUPPET ethiĩte na mbere kuga atĩ mũtugo wa amwe kwĩgwatĩra maratathi na njĩra ya ngungo nĩ kũnyararithia arutani o ũndũ ũmwe na mũtaratara wa mathomo bũrũri-inĩ. These people always, when they meet the public, they talk about education. Educate your children. Educate your children. But now they are doing the opposite. These people are destroying the work of teachers. Mĩhang'o ya gũthuthuria ikĩro cia arĩa marahũranĩra iturwa ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ arĩa matarĩ na maratathi makinyanĩru magĩikora hatĩka-inĩ ya gũikio nja ya kĩhĩtahĩtano kĩnene. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa gĩkundi kĩa atongoria a ndini na ũteti kuma Kirinyaga morĩtie honge cia ũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri matũra-inĩ ma Kutus kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Ica ikuhĩ mũrutwo wa University ya Kirinyaga akĩũragwo. Ambunge mũnene wa Mbũgũ Gĩthĩnji Gĩcimo, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Kamau Mũrango na Father Dan Mũrĩithi wa kanitha wa Gatoriki wa Kutus makĩria maroria honge cia ũgitĩri kũgacĩrithia ũgitĩri nĩguo kũnyihĩria aikari mĩnyamarĩko. Yaria matũũra-inĩ matiganĩte atongoria aya maugĩte atĩ makinya ma narua mangĩaga kuoywo ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri igũthiĩ na mbere na gũtũngia mũingĩ ruo. Wambũgũ augĩte atĩ kuona atĩ nĩ gwakĩtwo ceceni ya borithi mũgũnda-inĩ wa University wa Kirinyaga, he bata University wa Kirinyaga gwĩtĩkĩra maabithaa borithi kũrehwo gũkũ nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutwo na mũingĩ ũrĩa wa matũũra marĩa marigicĩirie. So tafadhali naomba kama wanataka security improve na sio tu university, even this area metikire borithi itwaro nyũmba ĩrĩkũ nĩ thiru. Nake mũmbunge wa gĩcũgũ Gĩcimo Gĩthĩnji akĩũria kuongererwo kwa maabithaa a borithi matũũra-inĩ ma Kutus nĩguo kũhĩtana na itoi iria ingĩkorwo ikĩagagia aikari mwena ũyũ. Kwoguo police post ĩyo ya Gĩtwe ĩbakanĩte na university nĩ yagĩrĩirwo nĩ ĩkorwo ĩna thigari na indo iria ciothe irabatara na nĩgetha mabote kũgitĩra arutwo na kũgitĩra nginya biathara cia andũ. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Kamau Mũrango ũrĩa ugĩte atĩ he bata makinya ma naihenya moywo kuona atĩ taũni ya Kutus no ĩrathiĩ na mbere na gũkũra na University wa Kirinyaga ũkagucĩrĩria igithia na arutwo kuma nja wa kaunti. Na kwaga police station ĩra function thĩinĩ wa Kutus nĩ gũkoretwo gũgĩtũma ũkorwo kuona ũgitĩri ũgĩkorwo ũ challenge nene mũno kũrĩ aikari a Kutus na nginya student. Father wa kanitha wa Catholic mwena wa Kutus nake akĩũria honge cia ũgitĩri gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra arutwo. I'm still insisting on security ya ciana citũ. Ngoto mũhari wa mbere wa kũvuna ciana cia university na cia secondary school. Taũni ya Kutus ĩhutĩtie icigo ithatũ cia ũmbunge nĩcio Mwea, Kirinyaga Central na Gĩcũgũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Kutus kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Tũrĩ kũu mwena wa Kutus nĩkuo tũkwamba tũikĩrie tũyamũkĩre ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria na twacokereria nĩngũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with star 487 star 2 hash. Dial star 487 star 2 hash now. When you think about love, think about me. I can give you more than you'll ever need. So now only every heart is some company. Inara, part of every familia. Vile tunaipenda. Karibu, karibu sana ukaguonie tiny sitting area igana kiharo. Ta rĩu haha nĩho dining area yaku ĩrĩ. Mwena ũyũ naguo ũige itĩ ũhurũkage. Ĩno nayo nĩ master bedroom na nĩ ensuite. Nĩwona wardrobe ũrĩa cigana, kũrĩa ũrĩbangaga nguo ciaku na ũkaiga thebũ ya mbeca. Ĩno nayo nĩyo kitchen. Gũkũ nĩ Zuri Court, nyũmba cia 3 bedroom master ensuite, kilomita 4 tu kuma Thika Super Highway. Craven Estate nĩ marakũhe offer ya 3.75 million wagũra cash, kana 3.99 million ũkarĩha deposit ya 2 million, balance ũkarĩkia na mĩeri 8. Tũhũrĩre thimũ 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ, marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rĩrĩ marakũngũĩra mĩaka 5 ya ũtungata mũgacĩru. Dhahabu Land Limited nĩ marenda wĩgwatĩre gĩcunjĩ kĩa mũgũnda mũgemu kũgema, nĩguo Dhahabu Plains Matu Phase 2. Nĩ marakwenderia 8 acre na thogora mũbacĩrĩre biũ wa 380,000, harĩa ũrarĩha deposit ya 50,000 nayo balance ũkarĩkia na mĩeri 10. Ningĩ mena ofa ya 330,000 peke yake kũrĩ ũrĩa ũragũra cash. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0707 177 177. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Hamjambo wa Kenya, naitwa Eston Ita. Ukitaka kupata wimbo huu ambao ni Chakutumaini Sina, uwe kama sikiza timu yako, bonyeza star 811 star 402 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asanteni. Ĩtwacokereria tũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ rĩrĩa tũgũtware kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda. No mbere ĩyo twambe tũkũmenyithie mohoro maratũkinyĩra atĩ ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩa seneta wa kaũntĩ ya Kiambu na tigiti wa kĩama kĩa UDA Karũngo Thang'wa nĩ agũthĩtwo igũtha inene thutha wa kamĩtĩ ya commission ya IEBC ĩrĩa ĩrathikĩrĩria macira marĩa makinyĩtio mbere ya IEBC makũgiria ateti kũhũranĩra kũmũgiria kũhũranĩra gĩturwa kĩu gĩa seneta wa kaũntĩ ya Kiambu kumana na ũhoro wake gũkorwo akĩhagũrwo arĩ ta CEC wa kaũntĩ ya Kiambu. Macio nĩmo mohoro marĩa maratũkinyĩra atĩ Karũngo Thang'wa nĩ agirĩtio nĩ kamĩtĩ ya IEBC gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa gĩa seneta wa kaũntĩ ya Kiambu thutha wake kũhagũrwo arĩ ta CEC wa kaũntĩ ĩno ya Kiambu. Na ririkana kuma haha mũteti angĩaga kũiganĩra na itua rĩa commission ya IEBC arĩ na mweke wa gũthiĩ igoti-inĩ. Tũgĩkũmenyithia kana Karũngo Thang'wa nĩ egũtua itua rĩu, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ agirĩtio nĩ IEBC. Tũgũtware rĩu mwena ũcio wa Jacaranda kũrĩa gĩkundi kĩnene kĩa maabithaa a borithi kĩrokire kũhinga kĩharo kĩa mũingĩ kĩa Jacaranda thĩinĩ wa kaũntĩ nini ya Embakasi gũkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi, kũrĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩkũbangĩte gũtabanĩria mũcemanio wa kambĩini mĩaraho ya ũmũthĩ. Ona gũtuĩka thutha ũcio maabithaa a borithi nĩ mahanire ta mehera, no nĩ anini tu matigirwo kĩharo-inĩ kĩu. No tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Mbui na tũmenyithie ũrĩa kũrĩ. Njenga, angĩkorwo nĩ ũratũigua hihi tũmenyithie gũkũhanaga atĩa kuma mathaa ma rũcinĩ, na ndagĩka ĩno ũgitĩri ũhana atĩa kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Jacaranda? Nĩ kĩĩ gĩthire na mbere nĩgetha maabithaa a borithi matũmwo kĩharo-inĩ gĩkĩ? Nĩ ngatho mũno mũno Mũriũki wa Mũcoki. Na gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda, mathaa maya nĩguo mũcemanio wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ũkwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩambĩrĩria, no nginyagia thaa ici ũguo gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ wambĩrĩirie, thutha wa ngucanio gũkorwo ĩkĩhanĩka gatagatĩ ka arĩa marauga nĩ arũmĩrĩri a mũmbunge wa gũkũ Embakasi East, Babu Owino, thutha wao gũkorwo makĩambĩrĩria gũikanĩria mahiga na arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza. Na thaa ici ũguo no ũhoro ũyũ ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere, korwo no wone ndogo ya gũita maithori, nĩyo yageria hihi maabitha a borithi mageria gũkorwo makĩmĩhũthĩra kũgeria kũhoreria arũmĩrĩri aya arĩa mena matũkũya. Na ta thaa ici ũguo korwo no wone no ngucanio ici irathiĩ na mbere, na ũndũ ũrĩa hihi kũrerĩkana umanire thutha wa kĩrori kiuma haha kĩharo gatagatĩ, kĩrĩa kiuma na arũmĩrĩri a ngwatanĩro kana arũmĩrĩri a Kenya Kwanza, me harĩa kĩharo gatagatĩ mambĩrĩria gũikĩrio mahiga nĩ andũ megũkaga makĩinaga kana makiugaga Babu Owino. Na haha nĩho rĩu thigithigi ĩno yothe yambĩrĩirie. Andũ erĩ nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩnyitwo, na nĩ tuona andũ erĩ magĩtwarwo thibitarĩ thutha wa gũkorwo makĩgurario na mahiga. Maabitha a borithi magĩtũmwo gũkũ kũgeria kũhoreria. Korwo no wone kũrĩa kĩharo gatagatĩ rĩu nĩ maobitha a borithi mambĩte hema makĩgeria gwĩkĩra, makĩgeria kũgirĩrĩria ikundi ici cierĩ gũkorwo igĩtũngana, amu kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩkuo kwagĩrĩirwo hihi gũgĩkorwo gũgĩtabanĩrio mũcemanio mũnini wa president akĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo agĩkinya gũkũ kuma kanitha wa Jesus Winners Ministry kũrĩa ũguo mwena wa Roysambu. No nginyagia thaa ici ũguo hatirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũhanĩkĩte, amu thigithigi ĩno no ĩrathiĩ na mbere. Ndagĩka nini hĩtũku nĩ gũkoretwo na haro ya kana nĩ gũkoretwo na arũmĩrĩri a mĩena ĩno yerĩ magĩikanĩria mahiga, na thaa ici ũguo maũndũ nĩ mamba kũhorerio. Twetereire tuone kana hihi mũcemanio ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere rũcinĩ kĩndũ thaa 2:30 hau ũguo na thaa 1. Gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkagĩrio gũkorwo akĩingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ, gũkĩrĩkana mũmbunge wa gũkũ Embakasi East, Babu Owino, nĩ arakomborete kĩharo gĩkĩ na nĩ ararĩ na mũbango wa gũkorwo agĩtabania mũcemanio, no thutha wa mathaa manini akorwo agĩtũma ndũmĩrĩri akiuga nina mũcemanio ũcio na ndũgũkorwo ũgĩtabanio, nauga nĩ etĩkĩrĩte hihi Kenya Kwanza makorwo magĩgĩtabania mũcemanio ũrĩa ũgĩkoretwo ũgĩbangĩtwo wambĩrĩrie mathaa-inĩ ma mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ gũkũ twetereire tuone kana hihi mũnini wa president nĩ egũkorwo agĩkinyia gũkũ, na kana hihi mũcemanio ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩtabanio, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrehera mwĩroreri wa Inooro TV ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩyumĩria gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda. Kũrĩ we Mũriũki wa Mũcoki, ndiũĩ kana wĩna ũndũ o wothe hihi ũgũkorwo ũkĩenda tũrũmĩrĩre. Thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Njenga Wambui, nĩ watarĩria o wega igũrũ rĩa marĩa mahanĩkĩte kuma rũcinĩ. Hihi kĩrĩa ũgũtũmenyithia thutha-inĩ ũcio nĩ kana mũcemanio ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩtabanio, kana hihi onaguo mwaho wa Kenya Kwanza ũgĩtongorio nĩ mũnini wa president nĩ magũkorwo nao makĩrũgamia kana magĩteanĩria mũcemanio wao ĩrĩ ta njĩra ya gwĩtigĩrĩra gũtinagĩa na ngahĩha kana thigithigi oro ciothe. Thengiũ mũno nĩ gũtũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio. Kuma kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda tũgũtware nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, kũrĩa aikari a Gĩthĩra wodi-inĩ ya Govett thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia marakaya kumana na ũnyihu wa maĩ. Mũingĩ ũyũ ũrahoya kũgathĩkĩrwo mũtambo wa sola nĩguo kũmahotithia kũgucia maĩ irĩma-inĩ rĩrĩa matũire mehokete, tondũ matũire mahũthĩrĩte ndithũrũ na rĩu marauga nĩ mahutĩtie kumana na thogora wa igũrũ wa maguta. Nĩ aikari a itũra rĩa Gĩthĩra wodi-inĩ ya Gobit kaunti-inĩ ya Laikipia magĩetherera maĩ irima-inĩ rĩrĩa kũratuĩka norĩo tu mwĩhoko wao. Mbere ya ndigiri ici kwamba gũkua maĩ, onacio iramba kwĩnyotora. Aikari makiuga maroha thabarĩ ndaya gũkinyĩra maĩ. Kũrĩ na ukame na nĩ atĩ maĩ ona harĩa tũramona nĩ kũgũra tũragũra, na nĩ tũrathiĩ tũgakorerera atĩ mũndũ nĩ agire mbeca cia kũgũra maĩ. Ta ũrĩa mũĩ, ng'ombe gũkũ tũkoragwo tũrĩ arĩithia ng'ombe. Rĩu nĩ tũrĩ na thĩna ũcio wa gũkorwo twĩna tũtarĩ na hinya ũcio wa borehole. Nĩ tondũ korwo no tuone solar no tũteithĩke mũno makĩria. Tũkoragwo na mathĩna maingĩ matongoretio nĩ maĩ, na harĩa mbere tũtanacimbĩrwo borehole andũ mathiaga rũĩ o ngobeti ũkĩringa karandi. Twaikaikara thirikari ĩgĩtũteithia ĩgĩtwenjera borehole tũkĩhana ta twakuhĩrĩria. Ũndũ ũngĩ aikari a gũkũ maroiga ũramahatĩka nĩ ng'aragu, rĩu magĩetha ũteithio wa gũtambĩrio solar nĩgetha makahota kũgucia maĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩ gũkũ, koguo tũngĩhoya ũrĩa tũngĩteithĩrĩrio nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Nĩ tondũ ũndũ wa mbere tũragũrĩra ng'ombe irio nĩgetha ng'ombe ihote gũ survive nĩ ũndũ wa ukame ũrĩa wĩkuo, na still tena ona ithuĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ twĩna ng'aragu, tũrarĩa irio cia mĩcanda. Koguo mwena-inĩ wĩgiĩ mbeca, maĩ tũragũra ciringi 5 mũtũngi, na ng'ombe nayo tũragũra over tũrarĩhĩra ciringi 70 mweri ng'ombe ĩmwe. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩguo maĩ magucio irima-inĩ mahũthagĩra ndithũrũ ĩrĩa yambatĩrĩte thogora.